thikũ ithano itigarĩte Kenya marike gĩthurano-inĩ kĩnene. Kaunti-inĩ ya Kirinyaga ahũranĩri erĩ a giturwa kĩa ungabana nĩo Waiguru wa Ngirici wa tigiti wa mũndũ kĩũmbe na gavana Waiguru wa kĩama kĩa UDA nĩmanyitithĩtie thing'a kambĩ-ini ciao mwena wa gĩcũgũ arĩ thikũ cia mũthia mbere ya kambĩ-ini hingĩtwo. Nĩguo korwo William nĩaraingĩra State House na mũkũmũthurĩra njeci yake nĩ ũndũ arutaga wĩra na kĩama na akaruta wĩra na atongoria ake ithetigu nĩmwetĩkĩra kũnjokia ta gavana wa Kirinyaga County. Mmesema mtapiga kura na mtazilinda, si ndio? Mtalinda kura zetu. Mtalinda kura zetu vijana. Waiguru Ngirici aikĩtie rĩtana kũrĩ mũingĩ ũkamuthura na kĩranĩro kĩa atĩ nĩ akagacĩrithia ũtungata wa ũgima wa mwĩrĩ kaunti-inĩ ĩno. Aruta wĩra kũ? Nĩmũkwenda tũcokie aruti mawĩra ma thibitarĩ arĩa mabutirwe kwa ishara ya mkono waonesheni mko pamoja nao. Oho Waiguru nĩ okĩrĩire ang'ethanĩri ake arĩa augĩte makoretwo makĩhunjia ndeto cia maheni atĩ nĩ mahĩtanĩtie na mũnini wake, akiuga marĩ hamwe na muoroto wao nĩ gũtungatĩra ikari a kaunti ya Kirinyaga. Arĩa mangĩ na mamaru atĩ deputy governor nĩ mũbore tũmere atĩa washi na ndĩrenda kuga atĩrĩ na kajũ kanene ndĩkabari na nĩ mũciĩ na ndĩretigĩra Waiguru atige kwendia gwa. Nakuo mwena wa Karumadi oro gũkũ gĩcũgũ mũhũranĩri wa giturwa gĩkĩ na tigiti wa UDA Mobi Waiguru ambĩkĩte kambĩ-ini cia kũria mũingĩ ũkamũhokera kura ciao na oho magathura atongoria angĩ arĩa mararũgama na kĩama kĩa UDA. Ingĩra barĩa gũthurana gũtĩ mũndũ wakorwo arũgamĩte aba koguo no korwo mũndũ andĩkĩte rĩtwa rĩaku kana akoya ID number kana akakũbe mbeca cigana waingĩra barĩa nowe ũmũkũmenya kĩrĩa wekatia wathura tigu nĩmwetĩkĩra mũtikũgũrwo na mũtikamakio na mũtikenderio guoya nĩmwetĩkĩra. Ihinda-inĩ rĩu Waiguru nĩeranĩire gũkarĩkĩrĩria tabarĩra iria mbĩrĩirie wona thurwo itĩna rĩa kerĩ gĩturwa-inĩ gĩkĩ kĩa ungavana. Nĩmũkũnjokia ndĩkie wĩra ũrĩa nyambĩrĩirie. Nĩmũkũnjokia mũthuraga atongoria marute wĩra kana matinde gũkũ makĩnegera na kũrumana. Marute wĩra, mũrenda wĩra kana irumi arĩa marauga marenda atongoria wĩra nyonia ina njara. Giturwa gĩkĩ kaunti-inĩ ya Kirinyaga kĩgucĩrĩirie ahũranĩri anana arĩa marũgamĩte na ciama ngũrani o ũndũ ũmwe na tigiti wa mũndũ kĩũmbe. Ngĩribotera Kameme TV mohoro gĩtaũ, rĩtwa rĩakwa nĩ Ngari wa Kamau.